Oya, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ harĩa hothe ũranyamũkĩra ũkĩrĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia, Dithemba 28. Twatigia ndukũ 2 na nĩgetha tugĩre mwaka ũyũ kwa heri na tũtikawona rĩngĩ, no nga kũrĩa gĩcicio-inĩ kĩa Mwathani kũrĩa ikenero mũthenya ũcio wagĩkinya. Na ndĩrakĩhoka wĩ thayũ na thigũkũ yaku no ĩragũtereba oro ũũ wega, maũndũ maku me chonjo, na ũguo nĩguo twendaga na tũrakwendithĩria nginya kũinĩkĩrĩria mwaka na njĩra ya kĩrathimo. Ndoka nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mĩrĩma wathani ndo Mwangi, nake Maina nĩ awa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kaũntĩ ya Murang'a. Ndirĩ nyiki, twĩna Nyambura mũcametha-inĩ ya wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre mohoro-inĩ. Aikari a matũũra ngũrani ma Kĩnangobu na Gĩbĩbĩri kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ monetie thirikari nene kũhĩka kana kũhĩka mwene kandarathi ũrĩa wĩhokeirwo gwaka barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ wa Njohi. Ũũ nĩ thutha wa mwene kandarathi gũkorwo agĩkururia kuma rĩrĩa barabara ĩyo yarugũririo, na ĩrĩa nĩ ya makĩria ma kilomita 50, yarugũririo mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, no ĩkoretwo ĩgĩakwo icigo na matũũra maingĩ matiragereka kumana na barabara ĩyo gũkorwo ĩthũkĩte mũno. Nĩ barabara ĩkuĩte matũra ma bata harĩ ũrĩmi wa irio itiganĩte ta Kahurũko kwa Mbekenya na Gĩtambuci, gwata rĩingĩrĩro rĩa rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Aberdare na cukuru wa airĩtu wa Karĩma. Tondũ nĩma thirikari nĩ yatũririkana mũno twĩ ta ayuthi. Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa wĩkinyĩtie matũra-inĩ maya augĩte arĩ na mwĩhoko thirikari nĩ ĩkũrĩkia waki wa barabara ĩyo ũndũ ũmwe na tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio, akĩũria mũingĩ kũgĩa na wetereri. Ihoya rĩao rĩrĩa maratũhoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ bara ĩno ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩta ĩrĩkĩrĩre, na nĩ ndamera magĩe na wetereri nĩ tondũ contractor nĩ aroka na nĩ tũkũrĩkĩrĩria na maũndũ macio nĩ megũka wega. Matũra-inĩ maya no tũragiginyana kuona atĩ thitima nĩ iragĩa o mũciĩ o mũciĩ, ũguo nĩ tũra make sure atĩ gũkũ nĩ gũkũhingũka na thitima nĩ igwĩkĩrwo, itũra rĩa Karĩma nĩ rĩgwĩkĩrwo thitima, matũra marĩa mothe twĩkĩrĩte thitima na matinona no tũrageria, nĩ twĩkĩte mapping nĩgetha andũ othe mone thitima. Ona ũngĩrora ũngĩcũthĩrĩria bara ĩyo, nĩ ũkuona gũkũ gũtirĩ nginya MP gũtirĩ. Ona akorwo bara ĩno nĩ ĩkoragwo na contractor arĩa mahetwo wĩra wa gwaka, na mũtongoria wĩtagwo, mũtongoria witũ wĩtagwo Samoei Ruto nĩ okire harĩa ndũnyũ na agĩtwĩra bara ĩno ĩkĩnina mĩeri 8 ĩgũkorwo ĩ ndĩku kĩ. Either kwĩna mbura kana gũtirĩ, no gũkũ mbura ya gũkũ ndĩngĩgiria bara yakĩke. Ndiũĩ kana tondũ mũtongoria nĩ atũheire mĩeri 8, ndiũĩ kana makĩbangĩte nginya either 2027 nĩguo ĩgeka atĩa. Oho aikari makiuga he bata mwene kandarathi ũcio ehĩke kuona barabara ĩyo yatanyĩtwo gwĩkĩrwo rami na mĩeri 8, no matinga maingĩ makomete o mĩkĩra-inĩ ya barabara thutha wa kwenja mĩtaro mĩriku. Ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa kũrĩa, nĩ rĩa gũcerehekea, ũguo ndoka nĩgetha tũkenanĩre na arĩa matarĩ, na nĩ rĩu rĩrarĩ ihoya rĩakwa atĩ arĩa marĩ mahe arĩa angĩ matarĩ. Ũguo nĩ tuoka kũmona na kũmarehera irio, mũcere na mboco iria makenerera. Na kuona tũrĩ o ihinda-inĩ rĩa mambura ma thigũkũ, mũingĩ wa matũra ma Karĩma, Kahurũko na Kwambe Kenya nĩmamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kautĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nake munini wa mutongoria wa kiama kia ODM uria nowe seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi oigite thirikari iri na njama ya guteria githurano kinene kia mwaka wa 2027 ikigiritania na kura ya mawoni. Osotsi uria uraragia hindi ya mambura ma gukungwira unduire wa muhiriga wa Bunyole mwena wa Ebusakami Luanda kaunti-inĩ ya Vihiga. Oigĩte mĩario ya minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa thirikari ĩrabanga gwĩka, akiuga matigwĩtĩkĩra ũkinyanĩrio. Osotsi oigĩte thirikari yahũthĩrire rũhonge rwa magoti kũhotomia igeria rĩa kĩama kĩa ODM kũrehe mogarũrũku na mũno ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ithurano. Tumekuwa tukipigana tukisema tunataka mambo ya boundary review ifanyike. Hata wakati tulikuwa kwa maandamano tulikuwa tunasema hivyo, na hawa wanatukataza. Tunawaambia tunataka IEBC kuja mapema, wakachelewesha IEBC, wakasponsor cases, wakaenda kotini kusimamishwa kwa IEBC. Sasa wanangoja kama tumebaki na mwaka moja na nusu, ati wanasema oh, kabla tujaenda uchaguzi tulete referendum. We already know what you are up to. Hawa watu wanataka kusongeza miaka term of office from 5 years to 7 years ya MCA, ya mjumbe, ya senator, ya governor, ya president. Wananchi, muko tayari kutuongeza muda? Ati sasa mimi mniongeze miaka ingine 2 ikuwe 7. Ati mheshimiwa Mboko huyu akuwe miaka 7. Sisi we are saying this. The government, you have let us down. When we wanted a boundary review, you are not there to give us boundary review. When you wanted the IEBC to come as early as possible, you delayed the process. You sponsored people to go to court. And now you cannot come this last minute. Ati mnakuambia sasa, oh, kabla tujaenda uchaguzi, hii kura koti itakataa, wacha ati sasa tuende referendum. We know your intentions. We know your intention. And we are very clear that yes, we need a referendum on particular things. Kwa mfano, we need a referendum on the matter of the medical report. Ile baba alipitisha. Let us have referendum on that. But don't tell us the reason why we need the referendum ni kwa sababu ya mambo ya boundary review. Hiyo ni ukora, and me as your senator, I will accept a referendum that means good for the people of Kenya. But any referendum that is seeking to extend the life of the current president. Nake minista wa ũgendi wa nyamũ cia gĩthaka na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano nĩ agathĩrĩirie Akenya nĩ ũndũ wa kũhĩmbĩria ũgendi mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Miano ĩigĩte mĩtaratara nĩ mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa thirikari yarĩire nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rũrũ arĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ mahĩmbĩria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga aikari, Miano ĩigĩte thirikari nĩ ĩkinyanĩirie tabarĩra cia ũkũria thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Itũũra-inĩ rĩa Kĩhara wadi-inĩ ya Shamata, mũingĩ wa matũũra matiganĩte ũgomanĩte nĩguo gũkenanĩra na thutha ũcio maratugwo na irio nĩ minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano. Minista Miano ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ gũtarĩria mũingĩ makinya marĩa rũhonge rwake rũtacũkĩtie nĩguo kwandandũra mĩeke ya mawĩra na kũgacĩrithia rĩera rĩega kũrĩ aigithia rũhonge-inĩ rũrũ. Atĩ tũthondeke bũrũri witũ tũhote kũrehe ageni mirioni 5 o mwaka. Rĩu tũraria haha rĩ, tũkinyĩtie ageni 2.4 million. Koguo nĩ muona arenda ĩtuĩke double. No ngona ndaruta wĩra na kĩo, nyitĩrĩirwo nĩ andũ aitũ na mahoya na andũ arĩa angĩ othe tũrutaga wĩra nao. Target ĩyo tũgũkinyia na tũhĩtũke na gũtuĩke mwana ũrĩa waumĩte Ndaragwa nĩ ahotirie kũhingia wĩra ũrĩa ahetwo. Na ũhoro wa kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka ona ũcio nĩ tũraruta wega, na nĩkĩo ona haha twĩna KWS, nĩguo kwagĩa maũndũ magathiĩ maka make sure nyamũ iraikara mwena wao na andũ mwena wao, gũtirĩ gũthumbũrana, nyamũ nĩ Nĩ ciatuĩka cikĩrorwo wega na ciamenyererwo nĩguo tũgĩe na ageni aingĩ arĩa maroka kuona. Augĩte bũrũri ũrĩ na kĩoneki gĩa kuongerera namba ya agendi kuma mirioni 2.5 nginyagia mirioni 5 kũrĩa atũgĩrĩtie Akenya nĩ ũndũ wa kũhĩmbĩria ũgendi wa thĩinĩ na makeyumĩria na njĩra nene. Na nĩ njũĩ marĩa thirikari ya president witũ William Ruto arĩkĩtie kũhingia bũrũri mũgima nĩ maingĩ. Nĩ tuonete ũhoro wa uchumi gũgatuĩka Kenya, uchumi wa Kenya nĩ wagĩrĩte nginya tũgatuĩka namba 6 Afrika yothe na maũndũ mangĩ maingĩ. Na mwathiĩ kwĩrorera barabara nĩ irakwo, kwĩ hĩndĩ ciakwamĩte rĩrĩa thirikari yokire, no rĩu wathiĩ matũũra maingĩ ũkona nginya barabara nĩ irakwo. Miano agĩtetera thirikari akiuga nĩ ĩkinyanĩirie tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa atongoria angĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũrũgama na thirikari. Mutashikilia serikali yenye iko saa hii? Nĩ tũkũnyitĩrĩra thirikari ĩyo tondũ thirikari ĩyo nĩyo waziri aratũrutĩra kĩ, nĩyo aratũrutĩra indo nĩguo, na ithuĩ tũtingĩcoka, tũtingiuma thutha kũndũ gũtarĩ na kĩ. Tunakuomba ukirudi Nairobi, cabinet ya kwanza uambie Kithure Kindiki, William Ruto, kwa vile tuliwapigia kura sisi wote, hawa mama wanataka women empowerment na hawa vijana wanataka youth empowerment. Hapo ni sawa? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩhara Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Naguo ũteti mũhiũ gĩtanywo gwakĩrĩria mwaka ũkĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa 2027. Ciũria na nganja nĩ ikoretwo ikĩyumĩria ciĩgiĩ kũmata kwa ngwatanĩro ya mwena wa mũng'ethanĩro, amwe ao makĩonekana gũkorwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ nũ ũbatiĩ gũkanahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri. No na kũrĩ ũguo, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makinyĩrĩirie atĩ ngwatanĩro ĩno ndĩngĩenyenyeka, magĩtanya aingĩ a atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ gũkorwo makĩmĩtiganĩria na kũmanyita kana kũnyitanĩra mwena wa mũng'ethanĩro. Mũmbi wa Chege, reke atũithiranĩrie ici. Thurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio mweri mũhĩtũku ciarĩ kanya ka mwena wa mũng'ethanĩro kuonania ũcamba wao wa kĩũteti no kwaga kũhota iturwa imwe cia ũmbunge, kwa mũhiano gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbeere North, Malava na Magarini, igĩtumũra ciũria cia kana nĩ magatũria President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. No na gũkĩrĩ ũguo, atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ manyitĩrĩire mwaka wa 2026 nĩho kĩbarũa kĩrĩ. Mwandĩki wa mĩbango na ũtonga kĩama-inĩ kĩa DCP Dr Peter Mbae akiuga rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ihinda rĩa o kĩama kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Siri ni numbers, we are playing our cards. We have Mount Kenya, tugacoka tugetha arata Ikamba, Baruya, tugacoka tugetha Ikamba kũrĩa gwĩtagwo Gĩthii, tugacoka tugetha Mijikenda, tugetha Maathai, tugetha North Eastern, onokorwo nĩ andũ anini, tukona Rift Valley ĩno twĩnayo haha. Tiga kũrekire kĩũndũ ũguo, candidate ũyũ ũrarĩ wa Baringo na kĩama kĩho nĩ angĩrawinĩra. Kwĩna revolt in Baringo and other counties cia Kalenjin land. Nĩkĩ marauga atĩrĩrĩ, twagĩthira mũndũ witũ rĩ atũmenithia, gũtirĩ mũndũ enda kũigua kĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ ũndũ ũrĩa kũhana. So in short, we are set, we are happy. Twetereire mũmbi witũ riũa rĩakane tu 1st of January 2026, tũtigakorwo tũkiuga 2027 kauga next year. Rĩu rũĩ nĩ mũikũrũko, bunda mũteremũko. No gũkoretwo na atongoria amwe matarona na rũheni, atongoria aya makĩng'etherwo nĩ gĩbarũa gĩa kwĩhokana igana kwa igana, na kũngĩkeyumĩria atongoria matarathingata wendi mwega wa ngwatanĩro ĩno nĩ makaregwo nĩ mũingĩ, na ningĩ no magabatara gũkinyanĩria itua rĩa nũ ũgakorwo ndebe-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident. Sisi hatujaketi kukubaliana ni nani, na hatukai haraka, tutakaa baada ya Christmas 2026. We know what you want. Munataka tutangaze mtu saa hii, muanze kumuhangaisha, muanze kumsumbua, muanze kupiganisha sisi. Coalition building ni jambo ambalo lina ugumu wake, lina uzito, lakini mimi naona wakati huu tutakubaliana. Andũ matiga ihenya. Andũ no mwaka maranĩrie, eh? Tondũ ici nĩ nyũmba nyingĩ, we almost 10 parties already, na nĩ ici gũka nyingĩ, we are going to have many parties, eh? No mwaka andũ maranĩrie, eh? Ũkona ũguo kũrathiĩ, tondũ rĩrĩ gĩthurano ti kĩa rũciũ. After all, tũka declare we are going to unveil candidate witũ na kũrĩa 27. Hĩndĩ andũ maratwĩra atĩrĩrĩ, rutai candidate tene tũtigakorwo na issue ta ya US. Biden, they delayed too much, ĩkĩ affect. He andũ maratwĩra ndĩrakĩmoria atĩrĩ, tene nĩrĩ? Angĩ makauga first quarter ya 26, which I think is too early. Angĩ makauga by August, angĩ makauga by December. Nĩ tũkũrora tuone the right time. However, the beauty about ũguo nĩ rĩrĩ, mũmbi andũ mena time onao ya gũtũteithia, to ti ithuĩ, ti boardroom ĩkauga no president, nĩ raia. Mbae no atarĩirie nĩ mahotete kuha icigo cia Mount Kenya, Ikamba-inĩ, Kisii gatagatĩ kaingĩ. Ningĩ kwĩna ũhotekeku gĩcigo kĩnene kĩa mũingĩ wa Luo Nyanza kũingĩra mwena wa mũng'ethanĩro. Oho akĩhutĩrĩria ũhotekeku wa atongoria amwe maranyita mbaru thirikari kũmĩtiganĩria. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Andũ arĩa marathiĩ makiuga broad based nĩ 2%, not more than 5, arĩa me thirikari-inĩ, arĩa mararĩa tender, arĩa mara benefit directly from government, na tunio mena ka voice na bloggers rĩ, nĩkĩo ũraigua gũkĩtuĩka broad based. Raia ya Luo Nyanza, ũmũthĩ gĩthurano kĩngĩkwo ũmũthĩ, arĩa maikia kura, ndigwĩciria President Ruto no one more than 25 to 30%. Andũ othe megũtiga pretense. Mũndũ wothe wĩna bata na gĩtĩ kĩa ũteti nĩ mekuma thirikari na njĩra nene mũno. Njũria to nĩ njũĩ andũ acio othe twarĩ nao. Nĩ ndarĩ mũnene wa thirikari wa mĩbango ya thirikari na twaragia nao. Andũ aingĩ mũno metereire kuma January, February, March, na arĩa megũtigara mũico gũikinya June na August, andũ aingĩ nĩ mekuma, tondũ andũ nĩ macoraga mbere mũbi. Kwĩna atongoria amwe makoretwo magĩkũĩrwo mahota hihi gũkunyanĩra mwena wa mũng'ethanĩro na kũnyitanĩra na President William Ruto. Ũmwe wao arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, Kalonzo Musyoka, ũarĩ ona thengia wake gũkorwo nĩarũgamire kĩũteti na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, mũtigaire Raila Odinga, kwa ihinda iraya. Nimejaribu kusaidia Raila miaka 15, hakuna jambo ambalo sijafanya. Kama ni kuwa mstadi kama kiongozi, wakati ndio huu, na siwezi mimi nikasaliti nia za wazalendo ambao wanasema, "Kalonzo, jameni, wewe the last man standing, usijaribu, usijaribu, matumaini yetu yako kwako." Siwezi nikawasaliti. Andũ matigana Kalonzo nĩkĩ? Kalonzo kuma 2013 akua na Raila 15 years. 2013, of course, manjanĩrĩirie harĩa gaberabere, nĩwona harĩa ngwĩciria arĩkia tamu. Ĩtiguo rĩu akĩrĩ vice president, akĩrũka gwĩ Kalonzo, kwĩ Raila akua nake 2017 2022, no uge mũndũ ũcio ndarĩ mũcima. Ona gũtuĩka atongoria a mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere kũnyitĩrĩra gũtherema kwa ngumo yao kĩũteti, riboti ya kambuni ya ũthuthuria TIFA ĩronanirie ciama cia ODM na UDA nĩcio ciĩna ũgĩ mũnene bũrũri-inĩ. Gĩkĩarĩ kĩonereria gĩa gĩbarũa kĩrĩa kĩng'etheire mwena wa mũng'ethanĩro ũmathi-inĩ wa kura mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nao maabithaa a borithi mwena wa Gatong'ora, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marethana na eki-naĩ atano arĩa maretharire thutha wa gũkorwo makĩhobanĩrio makĩgeria kũbunja nduka ĩmwe mwena ũcio. Kũringana na kamanda wa borithi sub county-inĩ ya Ruiru, Charles Kivathi, eki-naĩ aya marathiganaga nduka itũũra-inĩ rĩa Destiny mwena wa Gatong'ora, na rĩrĩa aikari maroigire mbu na maabithaa a borithi marametĩka marakorwo magĩthara na no ngari yao ĩrarathwo magũrũ no marahota gũkorwo magĩkĩthara. Maabithaa a borithi nĩ thutha wa gũthuthuria ngari ĩno nĩ marahithũkirie pistol na namba cia ngari cia maigĩrĩra hamwe na indo ingĩ iria irekwo ikoretwo ikĩhũthĩka gũtabania ciĩko cia ũici. Kũringana na Kĩbathi, ngari ĩrĩa ĩrahũthĩkaga ĩrarĩ ya gũkomborwo ĩkĩrĩtwo namba cia ngari cia maigĩrĩra. Katika eneo la Destiny, wadi ya Gatogola. Wale ofisa walikuwa nashika doria, waliweza kukimbia pale na wakapata kweli ilikuwa watu tano wakiwa na gari ambaye namba yake ni KDL 460, 764 S, na wakati waliona maofisa wa polisi wakaweza kukimbia, ndio polisi waliweza kupiga risasi ile gari lao, wakapiga gurudumu la nyuma na wakaweza kuitoa ile pumzi. Gari iliweza kusimama na pia wale wezi wakaweza kutoroka. Polisi waliweza kukaribia ile gari Na wakati walifanya ile uchunguzi ndani ya gari, waliweza kupata vitu bidhaa kadha wa kadha ambaye tunashuku ya kwamba zinatumika kwa wizi hapa Ruiru na mahali pengine hapa Nairobi. Ukiangalia hapa mbele yetu tuko na vifaa ambaye zimeweza ku tumeweza kupata bunduki badia ambaye iko hapa, funguo ambaye zinatumika kwa kuvunja manyumba, na pia numbers ambaye pia wanaweza kubadilisha gari ndio iweze kuonekana kama ni gari ambaye ni halali, lakini zile namba wanatumia ni namba guchi. Tungependa kutoa tahadhari kwa wale ambaye watu wanafanya kazi ya kukodisha hii magari. Tumekuja kugundua ya kwamba hii magari inatumika kwa wizi, kwa hivyo wawe waangalifu, waweze kuchukua details mzuri ndio waweze kujua kwa hakika ile watu wanakodisha hii magari wanatumia kwa ile njia ambaye ni halali. Ukiangalia zile bidhaa ambaye tumepata hapa ambaye inatumika kwa hii wizi, hizi nia ya hii watu ni nia ambaye ni mbaya, kwa sababu naangalia wako na vifunguo 148 ambaye inatumika kwa kufungua manyumba na kufanya maovu zingine zote ambaye hii funguo zinaweza fanya. Pia bunduki, hii bunduki tunajua kwamba ni hatari ikiwa kwa watu raia wema hawataweza kujua ile bunduki ambaye ni guchi na ile ambaye ni halali. Oya, thank you muno makiria ni riboti ya maundu megiĩ ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Kuma ũmũthĩ ũyũ niĩ tũcemanie mwaka mwerũ, ũrũgie mwaka wega na nyene akuonekanĩre, tũcemanie nawe na ũhotani mwerũ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ. Mere maathani ndo Mwangi nake Maina nea kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Ndiuma nyiki tuma na Nyambura Muca metha-inĩ ya watheri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega. Uri mwega, njĩtagwo Koge Investor na mahinda maya